Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩratha gũkuga Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanagĩra na ithuĩ na nĩ ũndũ wa gũthiaga na mbere na gũikarania na ithuĩ na nĩ ũndũ wa gũtũcagũra. Ngai arokũrathima kuma rĩrĩa twahingũrire Kameme TV nĩ twarugũririe nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana na ithuĩ na wendo tabarĩra nyingĩ ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na nĩ tũkoragwo tũkiuga wĩ wa bata na tũgacokia ngatho mũno nĩgetha tũkorwo tũgĩkũria gaka twĩ hamwe. Nĩ ngatho Wachira wa Gĩthaiga, Dishon Thiongo, Maina Dennis, Joseph Mwaki, Simon Kareju, Brian Gitonga, Sami Joroge, David Wachira, Simon Maina, Fanuel Jega, James Mwangi, Githongo JM, James Murugu wa Sam, Gabwa ni Robert Murimi, Boguo wa Weru, Patrick Waireri na nĩ ngatho mũno. Nĩ aingĩ mũno mũrathiĩ na mbere na kũnjĩra Kameme TV ĩkuo mũno na Ngai amĩrathime. Tũgacokia ngatho na tũkauga onawe Ngai arokũrathima. Na rĩu nĩ ikĩreka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ kĩarĩki kĩa wonjoria na nĩ amu tondũ wonjoria no nginya tũgathiĩ na mbere na gwĩkorwo tũgĩkũria ithuĩ ene. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megie ũrĩa andũ magĩrĩire gũkorwo magĩikarania na mbere ndaya tũtanambĩrĩria kwarĩrĩria maũndũ ma ũrĩa andũ magĩrĩire gũkorwo makĩguna na maũndũ maingĩ. Twambe twarie tũgeithanie na mũgeni witũ wa Ũmũthi etagwo Mary Mwaniki na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyana nake aumĩte kũ nĩkĩ ekaga na nĩ maũndũ marĩkũ ekaga. Nĩ ngatho mũno ũhoro waku. Nĩ mwega mũno. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka oro rĩngĩ. Thank you mũno. Nĩ waikara kahinda ũtacokete. No nĩ ndacoka. Kwanyu kũhana atĩa? Gwĩtongera gũtirĩ na thĩna, andũ nĩ ega. Kwĩna heho ta Nairobi. Rũkũngũ nĩruo mũkoragwo na rũingĩ. Nĩ tũnyuĩte biũ. Mũtirĩ mweciria kĩndũ mũngĩambia gwakanagĩra rũkũngũ rũu? Twenda tuone kana no rume mbeca. Mũkarwendia. Na rĩu mwĩrĩ ndĩrenda ũrore kamera ĩno namba ĩmwe ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre umĩte kũ nĩkĩ wĩka nĩgetha mũkorwo mũkĩmenyana. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwerũ na marĩtwa njĩtagwo Mary wa Mwaniki, njikaraga Kitengera, ndĩ mũtaarani na tiga gũtarana nĩ njĩkaga career guidance na ũhoro wa career guidance nĩguo tũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ Ũmũthi na nĩ ndutaga na andũ meĩtaga discover your career as a trainer, part-time trainer. Na mũno nĩ twĩkaga nĩ tũthomithagia andũ ũhoro wa career tondũ ĩyo nĩ koretwo ĩrĩ thĩna mũnene bũrũri-inĩ ona thĩ yothe to bũrũri. Discover your career nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Discover your career nĩ wĩmenyere career nĩ wĩrai, wĩmenyere wĩra ũrĩa wombĩirwo. Taranda yaku? Taranda. Tondũ tugaga we wombirwo twombirwo tofauti, gũtirĩ mũndũ hana ũrĩa ũngĩ. Na nĩkĩo onaga amwe nĩ ndagĩtarĩ, arĩa angĩ nĩ arimũ, arĩa angĩ nĩ acori, arĩa angĩ nĩ atangathi tawe, arĩa angĩ nĩ aini na gũtirĩ mũndũ ombĩtwo nĩ Ngai eke ũndũ ũrĩa Ngai amũmbĩire. Nĩ ngoragwo Mary kũrĩ sister yakwa ũnjũragia atĩrĩrĩ, ndĩmwĩraga ũguo ngamwĩra atĩrĩrĩ ndendete wĩra wake ngamũria atĩrĩrĩ we wendaga gwĩka atĩa? Akauga atĩ ndoĩ kĩheo gĩake nĩ kĩrĩkũ. Ngamwĩra rĩu niĩ ngĩkĩhota ngamũria nĩ ũndũ ũrĩkũ wendete ndamenyaga. Hihi ũteithagĩrĩria mũndũ kwĩmenya atĩa? Kĩheo kĩa mũndũ akĩmenyaga atĩa? Wa mbere tũkwenda tũmenye atĩ ũcio mwarĩ wa nyũkwa tiwe wiki. Research iroga 75%. 75 nĩ gĩcunjĩ kĩnene. Kĩa 75 arĩa andũ arĩa me career-inĩ matireka career ĩrĩa mombĩirwo kana ĩrĩa mendaga. Na nĩkĩo ũrona mũndũ ũrĩa wĩ wĩra-inĩ atarĩ atombĩirwo wakinya Monday arakururia magũrũ agĩthiĩ wĩra. Friday akauga thanks God it's Friday. Acio nĩ arĩa matarĩ kũrĩa mombĩirwo. Ũrĩa wĩ wĩra ũrĩa utagĩrĩire. Na ona gũkũ Kenya ũngĩthiĩ wĩke research kwĩ hingo kahinda kangĩ ta 2015 nĩ twaragĩria arutani arĩa mathomithagia careers, career guidance teachers. Na in a whole of 200 people, andũ 200 arutani a careers, nĩ twamoririe nĩ andũ aigana haha mũndũ arutaga wĩra ũrĩa ũyũ wa mwarimũ nĩguo wĩiguaga ũkĩenda. Out of the 200 there were less than 10 arĩa maugire na mare kũu nĩ wĩra ũrĩa marutaga. Ũgakĩona atĩrĩrĩ generation ĩno especially rĩu tarĩa rĩu mena mĩaka 50s and late 50s and early 60s. Hĩndĩ ĩyo mawĩra nĩ monekaga mũno na rĩu akorwo MP wa kwanyu
nĩ oaine na mũndũ wa gwa TAC rĩ inyuothe itũra rĩu mũgatwarwo ũrutani kana mũgatwarwo ũthigari kana wĩra ũrĩa woneka nĩguo mũndũ arutaga no mũndũ athiĩ kuo ũgekora ndũrenda no rĩu generation ĩno twĩna ũndũ ũngĩmeka ũguo nĩguo nĩkĩo iria sister akwĩra ndoĩ tondũ wamwĩra thi wĩke medicine nĩ athiaga na geka tondũ nĩ ogi Ngai nĩ amahete ũgĩ acoka kũrehera certificate ũikare nayo ũguo the first thing ũndũ wa mbere nĩ mũndũ kwĩmenya wĩmenye na ũkwĩmenya atĩa ũkwĩmenya na kũmenya values ciĩtagwo atĩ na Gĩkũyũ ũkandeithagĩrĩria kĩrĩa wendete ũkamenya kĩrĩa wendete na kĩndũ kĩrĩa gĩgũkenagia na ũkamenya hinya waku ũrĩ ha nĩ mwena ũrĩkũ ũiguaga ũkĩegemea ũgĩcora nĩ ũiguaga ngoro ĩkenete ũkĩarĩria andũ nĩ ũiguaga ngoro ĩkenete ũkĩina nĩ ũiguaga ngoro ĩkenete wamenya ũguo rĩ ugacoka umenye ambitions ciaku nĩ irĩkũ ambitions dio nĩ ũkũndeithia hau hanini rĩu wamenya ũguo rĩ rĩu hau nĩ ũkwambĩrĩria explore gwĩthimĩra wamenya maũndũ macio interest na strength na traits na ambition wamenya ciaku nĩ irĩkũ kuma hau rĩ nĩ ũkũmenya mũndũ mũkiri rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ angĩhota kũruta tondũ ndĩreciria mũndũ mũkiri angĩtuĩka mũtangathi ona TV ĩyo ndĩngĩkarorwo nĩ mũndũ kana radio ndĩngĩgathikĩrĩria ona radio ndĩngĩkarorwo kana mũndũ mũtangathi agĩtuĩka ndagĩtarĩ ndĩrenda gwĩciria thibitarĩ ĩyo ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩhana tondũ nĩ mũndũ endete kwaria rĩu ũngĩrora aya nĩ andũ erĩ tofauti ndĩraheana example ya ndagĩtarĩ na mũtangathi ndagĩtarĩ hingo ciothe na tuga nĩ etĩi tondũ nĩ akiri no cio nĩ mũhanĩre wao ũguo nĩguo mombiro na mendaga maũndũ ma gwĩciria rĩu sister ĩno yaku rĩ na nĩ tũgũgĩkinya o hau rĩ nĩ abatiĩ amenya traits ciake amenya ambitions ciake ambĩrĩrie rĩu explore options amenya atĩrĩrĩ in the industry employment industry mũndũ mũkiri kana mũndũ wendete kũina kana mũndũ wendete gũcora kana mũndũ all those traits angĩfiti career ĩrĩkũ nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩmũkenia etherera wĩra ũrĩa ũngĩmũkenia rĩ mawĩra macio nĩ makoragwo me maingĩ hau rĩu nĩho ekũmenya akona niĩ ndĩ mũkiri no ndagĩtarĩ ai ndiguaga tondũ rĩngĩ niĩ ndiendete kuona thakame kana tũmaũndũ ta tũu ũguo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩkũ ũngĩka nĩ mũndũ tendete kwaria mũno research onako researchers rĩ matiaragia mũno ũkauga kĩreke njĩke research ũguo no nginya wambe wĩmenye we mwene nĩgetha ndũgathiĩ ũkururagie magũrũ nĩguo kũrĩ mũndũ wanjĩraga atĩ kĩrĩa wendete gwĩka rĩrĩa agĩkorwo nĩ ũmenete wĩra waku mũno rĩrĩa wahurũka kĩrĩa wĩkaga akorwo nĩ kwandĩka wandĩkaga okorwo nĩ kũina wĩinaga kana kũrĩ nĩ gũteng'era ũteng'eraga kĩu nĩkĩo wombeirwo wĩke nĩguo ũrĩa wendete gwĩka ũrĩa wendete gwĩka maũndũ marĩa ũrona ũgĩka ona ũhoro wa career rĩ tiga nĩ ũndũ rĩu ũtaragĩrĩrio mũno bũrũri-inĩ rĩ ũngĩenda kũmenya mwana waku career yake mũndũ ambagĩrĩria mwana no ngĩrora thĩ cia nja ta America na other first countries mwana ambagĩrĩria arĩ o mũnini akorwo wahota kũmũigĩra tũramu hau ũmũigĩre toys hau ũmũigĩre kĩrĩa ũrona maitho make agũcagũra ũkanjia kũmũnacha nurturing kũmũthomithia na njĩra ĩyo na ũngĩhĩtia tondũ nĩ process ũngĩhĩtia wone ti hau rĩ nĩ ũkwambĩrĩria upya na rĩu mũndũ ũngĩ ũhoro ũyũ wakuga atĩ 75% ya andũ makoragwo mararuta wĩra ũrĩa matombeirwo nĩguo rĩ he mũtaaramu ũmwe aroririe nĩwe wa discovery atĩ 75% ya andũ arĩa marutaga wĩra etagwo John Holland John Holland akiuga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ amwe nĩ akenu mũno magĩthiĩ wĩra ona ũngĩmwĩta ta rĩu ndeto njũke njarie tondũ kũu nĩguo wendi wakwa ngaigua ngenete na angĩ waheo wĩra arakururia magũrũ ndarenda kana okona mũndũ aracenjia mawĩra every now and then akaruta ũyũ ũkaigua ndaraiganĩra no mũndũ ũyũ in that person ndaramenya atĩ wĩra ũyũ rĩ nĩguo tiguo ombeirwo nĩkĩo na rĩu tũma criticizeaga tũkauga nĩ ũndũ
nĩ wĩra atarenda. Na rĩu rĩrĩa mũgwetha andũ arĩa kana rĩrĩa mũgũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ taranda ciao na wĩra ũrĩa mombĩirwo marute-rĩ, mwambagĩrĩria ha? Twambagĩrĩria discover yourself, wĩmenye. Twambagia kũmera wareho nĩ mũciari kana wĩrehe. Ũgũka na thĩna ta ũcio wa mũirĩtu ũcio waku. Woka twĩre niĩ ndiramenya kĩrĩa ndĩrenda kana niĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩka in my life. Wa mbere tukagũtwara through, you discover yourself. Wa discover yourself rĩ, you do a psychometric test. He test twĩkaga nĩ ta kĩgeranio na nĩ standardized. Kĩgeranio gĩkĩ wona weka rĩ, gĩtiĩkagĩrwo wĩna 10% kana 5%. Nĩ result ciaku ciumaga haha igakwĩra mawĩra marĩa ũngĩruta. Ciũria ta iria mũkoragwo mũkĩũria hĩndĩ ĩyo kana nĩ atĩa kĩgeranio kĩu gĩkoragwo gĩtariĩ atĩa? Kĩgeranio kĩu nĩ questions icetetwo nĩ ũrĩa wa discover about this test. Ciaceto rĩ, eka kĩũria kĩa mbere rĩ, gũtirĩ ũrĩa ũngĩhenia tondũ kĩũria kĩa mbere weka rĩ, gĩa kerĩ gĩkoragwo gĩtihana kĩu no ta kĩu. Ũguo gũtirĩ ũrĩa ũkũhenania atĩ wende kũnjĩra ũrenda kuga tũmaũndũ, ũrenda kũread ũkinyie wĩ mwarimũ tondũ wandĩkĩtwo warimũ, kana ũrenda kũread ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ. Weka by the end of the test, nĩho rĩu ũkũmenya careers iria ũngĩhota gwĩka. Tondũ rĩu nĩ result nĩ igũkwĩra we ndagĩtarĩ tigana nayo, we warimũ tigana naguo. Tondũ irakũhe percentage, igakwĩra warimũ rĩ wagĩa 2%. Na nĩ wega gwĩkĩra mwana ũyũ right from form 2. Niĩ yakwa nĩ ndĩmekagĩra, ndĩna mwana wĩ form 4 na nĩekire. Ataneka rĩ, ciana ciothe ciendaga engineering, pilot, mawĩra maya manene. No rĩrĩa ekire test, a discover he can only be a 90 person. Na rĩu nĩ areko na rĩu tondũ e form 4. Anjĩraga andũ mamwĩraga atĩ no niĩ kĩrathi gitũ njuga ndĩ wa IT. Tondũ we nĩ a discover aya angĩ marauga marĩtwa marĩa manene maigua makĩgwetwo. Mũndũ arauga ndĩrenda gũtuĩka journalist. Journalist ũyũ ũrenda gũtuĩka rĩ, wĩna characteristics cia journalist, no hote kwarĩria andũ. Na nĩho ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, hihi kũrĩ ciana ciũraga kũrĩ tondũ mũndũ no anyone haha ngĩtangatha akorwo erirĩirie gũtangatha na hihi ti ũguo acoke agathomera. Hihi mũico gũthiaga atĩa? Mũico wona weka test, psychometric test, wemenya careers ciaku nĩ valid nĩ nyingĩ, ti kuga tweka psychometric test ũgwĩkora no ũrĩa mũtangathi. No ũkorwo wĩ mũtangathi, and in that area of watangathi rĩ, ĩna lineage nene, arĩa mendete kwaria, mwarimũ arĩ o raini ĩyo, na aya mendete gũcora, mũini arĩ o mwena ũcio, aya politician marĩ o mwena ũcio, ũrĩa maclassifyĩtwo. Na rĩu wona wemenya rĩu from there ũgacagũra, wahota gũcagũra karia ta 5 kana 6. No rĩu we waikara thĩ, harĩ ici 5 ciagwĩra mwena wakwa rĩ, nĩ rĩkũ ndĩraigua ndĩ very comfortable. Icio kĩgeranio kĩu nĩ gĩkagwo nĩ andũ anene tiga arutwo? Nĩ gĩkagwo nĩ andũ anene, na ũma nĩ atĩ ona nĩ twĩkagĩra companies, makambuni. Tugoka ta gũkũ rĩu ndũkĩrĩ tayari mwandĩke. Mũbutithie. Ndũkũbutithio. Ndũkũbutithio tondũ yekoragwo ĩrĩ ũngĩũka ũkore rĩu andũ acio tiguo magĩrĩire. Ona ũngĩkorwo ũguo tiguo warĩ, rĩu we nĩ wewe ũkũ-decide. Tondũ ta rĩu ũngĩgĩkora wĩkore rĩu ndwombirwo wĩ mũtangathi wa gũikara haha rĩ, na ndũracagũra gũcenjia wĩra ũcio rĩ, no ũtuĩke manager, no ũtuĩka management area, akorwo nĩyo area kana area ĩrĩa ũtegũkorwo ũkĩaria na andũ. Na nĩ tũkoretwo tũgĩteithia andũ aingĩ. Some companies twathiĩ nĩ macayaga off, o ũguo wauga mũbutithie, no ũguo maugaga. No mũndũ discover ũgekora haya waigwo harĩa hagĩrĩire. Waigwo harĩa hagĩrĩire, na wĩra-inĩ o kũu ũrĩ rĩu ũkwanjĩrĩria kũruta wĩra towards mwena ũrĩa career yaku ĩrĩ. Na hihi mĩrĩ kũrĩ kĩgeranio ũngĩĩkĩra ũikarĩte thĩ, kĩgeranio ũngĩĩkĩra rĩngĩ ũtokĩte kũrĩ mũndũ wĩ mũciĩ, no ende gũkorwo akĩgeria nĩ kĩendete, nĩ maũndũ angĩgeria atĩa? He maũndũ marĩa ta rĩu ũngĩkorwo ũrathiĩ wĩra waingĩra ngari-inĩ akorwo nĩ ũdrivaga ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, wambĩrĩrie ũguo ũkanjia kũigua nda ĩgĩtuĩka, ũkanjia kũigua wĩna anxiety, ũkamba ũkamenya wa mbere
wira ucio nduragukenia ukaigua ukimaka ugithie wira-ini ukaigua ukimaka ugithie wira-ini na hingo ciothe uraigua nduri na gikeno na hingo ciothe no tari na issues urenda guthi gwika mucii gugikinya thaa 10 uratinda ukirora mathaa mari kinya meherange mainuke uguo ni wambiriria kumenya ucio ti wira wakwa guku ri ni mbeca ndiretha no na ngetha mbeca ri ndi na gikeno na undu uria wa mwega ni ati mundu eke wira uria uramukenia tondu no giko ndurakena ri agiko hingo ciothe ni stress wina cio uguo na nduguikara miaka mingi ni ugukua nie de cancer no area ya test HIV test ni njikite course iyo no ndiekaga nike no akwirire wike kothi iyo ndekire tondu ya irira-ini engineer counseling otora ndakwira ni ugwika journalism but there ni kuri maundu maingi ukuhitukira riu ngikora nie ni ndiragia stress muno ndathie test ni rathumbura muno riu ngirega ndiekaga riu I don't do uguo niguo mundu we ona ko ni karia-ini iyo ri ni ha ukeona ni TV-ini ndingienda uhoro wa kuonagwo ni andu no wire atiriri aca o guku ri dipasu maybe receptionist dipasu regi office maundu ta macio guo nigetha wikare na gikeno na thina ucio umite o haria kiambiriria-ini ati cukuru nginya macukuru maria turi tutire na career guidance teachers ni ngatho muno uri we wakorwo kinyitanira na ithuĩ thaa ici turaririria na turaraniria na Mũtaarani Mary Mwaniki na haha nigetha gukorwo agitubundithia maundu maria ma kwimenya agagikora ati kuri mundu thiaga wira-ini ndarenda gukorwo agithie wira-ini ucio tiguo wira uria wombeirwo kuri nake mundu wi handu wi biacara-ini akageria ikagwa na ni arakora gitwira ungikorwo ukimenya ati ungikorwo na kiuria o giothe na ukorwo gituhurira thimu kuitukira namba iyo i maguru-ini ma TV yaku na Mary ni gukorwo agigucokeria kiuria giaku tugithie na mbere hihi Mary kuri mundu ukoragwo ugagikora mundu ni atiga ni amenete wira no ndoi ati tiguo mbeirwo agakiuma na marakara maingi akambia kwicurania nie nguma wira ngutiga wira uyu njige biacara na timo biacara agathia kahaguka biacara yake kahaguka hihi iyo niyo test magire gukorwo magika test yo mundu wothe kana wi wira-ini kana nduri kana we cukuru urapasiu rege form 4 kana form 2 kana we wira-ini ni wambiriirie tari ni important psychometric test wike tondu ona wamika ni ukwimenya riu ni ndiui ona kuri wira ungihe ngwira ai please thank you muno onako no mbeca onako ne mbeca ngwira ai thank you muno tondu ni njui ndingi perform na area iyo na wana wemenya ri uri koragwo na gikeno thaa ciothe ona riu ungirora ta nginya unless ici koragwo university ri umenye mwana uyu tondu nturenda mwana uyu agatuika kira tutatwikire umwiraga ika ndagitari ika engineering na ageka na tondu ni oge Ngai ni amahete ugi makahituka kana akinya kuri agekora nie ndihota akora ndehota riu akanjia ona ongirora wega trends cia strike iria ikoragwo university ciukaga igeranio cia kuhiriria magika niguo tondu ri mundu uyu ni arigo ndathi gwika ki tondu career no ndireka ndirekira mami niyo wanjirire njike niguo na ndoka guko ndakora ni yarema ati tondu ni reke twambe tuoe thimu ndirero kuri andu marahura na nigetha tukorwo tukiaraniria hello hello turaria na ukuma mwena uriku Kari na ngura wa Thika. Ngura kuhana atia? Mwega muno ngithiria mugeni witu. Ni ageithika. Ndageithika muno. Na nikiriaga ngumuregia atiriri. Hihi rĩngĩ mũndũ heka wĩra arutaga rĩngĩ gati mũtwaraga wega kana nĩngũkũnjĩrire mũndũ rĩngĩ nĩgũkorwo akorwo wakĩhĩtia na angĩũteithĩka atĩa hihi kana mena namba nĩguo mũndũ agĩkĩheana ũndũ mũngĩaranĩria nĩguo mũndũ akĩmenya kawĩra gaku nĩ karĩkũ nĩ thengio mũno Ngura nĩguo thengio reke tukorwo tukioya thimũ ingĩ hello hello kuhana atia goko tikoni nĩ ngatho tũraria na ukuma mwena ũrĩkũ ari na Andũ Nyambura haha Thika kuhana atia Andũ Nyambura Thika nĩ kwaga biũ goko no riũa ndũkĩaria na mũgeni witũ wa ũmũthĩ mũgeni ngwendaga kũmũria atĩ na gĩthĩke nĩ kwega mũno ndageithĩka
rĩu rĩ ũngĩhota gũteithĩka atĩa na rĩngĩ ndũrĩ thukuru na rĩngĩ we kothi yaku rĩngĩ ndũmĩũĩ na rĩngĩ we rĩngĩ waingĩrĩirio biacara nĩguo na rĩngĩ ũrĩa wonaga gũgũtwarithia rĩ ũkona ti ta kĩo rĩngĩ kĩheo gĩaku ũngĩhota atĩa kũmenya kĩheo gĩaku nĩguo nĩ ngatho mũno ndũgĩtindie thayũ nĩ ũgũcokerio kĩũria gĩaku thengio mũno na tindie thayũ nĩguo reke tuoe thimũ ingĩ ndiũka hena thimũ ingĩ hello hello tũraria na kuma mwena ũrĩkũ tũraria na Ani kuma Naikuru ũhoro wa Ani wega biũ ndũkĩaria na mũtaarani ũrenda kũmũria kĩũria kĩrĩkũ aria nake nĩ arakũigua horahoria TV yaku nĩgetha tũiguane ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndanaiga biacara ĩgacoka ĩkagũa rĩu thĩna ũkoragwo kĩ nĩ egũkorwo akĩkwĩra aya na ngeithie mami witũ mwena wa Sharon mũgeithie etagwo atĩa etagwo Wangarĩ nyakĩgeithĩka nĩ ngatho andũ maroria kĩũria kĩmwe mĩrĩ andũ maroria atĩrĩrĩ ũngĩmenya atĩa taranda yaku taranda yaku ũrĩa twambĩrĩirie kuuga wa mbere reke nyambe njokerie mũndũ ũrĩa wa mbere orio namba cia ũrĩa angĩtona tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũkũmwĩra ona gwenda kũmwe tũkoragwo Upper Hill discover your career nĩ Upper Hill tũkoragwo na thiĩ kũu nĩ egũteithĩka ũrĩa mũndũ angĩhota kũmenya Upper Hill discover your career discover your career ũngĩenda kwĩmenya career yaku wa mbere no nginya wĩke test nĩgetha ũkorwo rĩ kabisa sure no angĩkorwo ndũhota gwĩka test rĩ wĩtũ maũndũ tũmwe ta ũrĩa njugire wa mbere ndauga rĩngĩ ũrathiĩ wĩra-inĩ ũrekora ndũrakenio nĩ wĩra ũcio kana onakorwo nĩ ũrarũruta na perfection rĩ ũrekora ona waingĩra ngari-inĩ gũthiĩ ũiguaga nginya ũnogete ũkaigua nginya kĩmako ũkaigua nginya ũgĩtuĩka nda na nĩ wĩra ũrutĩte mĩaka na mĩaka kana ũgakũnogia kana ũkaigua ũnogete ona mũndũ biacara nginya yaku ona worio nĩ mũndũ ũhoro wa wĩra ndũrenda ũigua nĩ ũrwacemania na mũndũ amũria ũhoro wa wĩra ũkaigua ringa kanua ũguo mũndũ ũcio ndarĩ na gĩkeno na wĩra ũyũ wake ũguo ĩyo nĩ indication number 1 atĩ wĩra ũyũ ndũragũkenia na no gũkorwo hihi tiguo wombĩirwo ũguo nĩ wega kwambĩrĩria kwĩmenya wĩmenye atĩrĩrĩ niĩ ndombĩirwo nĩ Ngai gwĩka atĩa ta rĩu tũngĩrora ta rĩu tandũ ta tangathi na andũ ta arĩa macoraga na ini mũno tene mũno na aciari nĩ mamaregaga na mwana ũyũ ũkamũtindĩkĩrĩria agathiĩ ageka ndagĩtarĩ no mũndũ ũyũ ndangĩtuĩka ndagĩtarĩ tondũ characteristics cia mũndũ ta wĩinire endaga metagwo they are creative ndiye tũngiuga tena Gĩkũyũ nĩ mendete gũkorwo makĩũmba maũndũ kana nĩ mendete kwĩyũmbĩra na nĩkĩo ũrona ona woka waikara hacũ ĩno rĩ ona ũngĩkorwo gũkĩte ũtarĩ sure ũrĩa ũkwendaga gũtwĩra tũiguagwo tũkenete ũkĩrĩkia tũgakora nĩ tũkenete tondũ waikaria gĩtĩ kĩu wambagĩrĩria gũtuĩka creative in your mind na rĩu nake mũĩ wamwĩra tuĩke ndagĩtarĩ rĩ ndagĩtarĩ endaga gwĩciria na endaga gwĩciria na gũ-follow protocols mũini gũtirĩ protocol arahũra enda kũrũga kuma kũrĩa na gũcoka na gũkũ nĩ egwĩka ũguo mũtangathi taguo ũngĩenda gũcenjia gĩbindi gĩoneke o ta ũrĩa gĩkũhanaga na ũguo nĩguo mombĩte na nĩ makenagia andũ na mũthemba ũcio rĩu ũngĩkora atĩ maũndũ marĩa ũreka matiraringana matiragũkenia rĩ ũkamenya ai niĩ ũyũ tiguo ndombĩirwo arabu harĩ ũngĩ worio ũhoro wa biacara nĩ andũ aingĩ mekaga na ekagwa mahingũraga na ekagwa number 1 no ũkorwo hihi ndũrathomete biacara ĩyo wega ũguo ndũramenyete ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtwarwo opportunity cia biacara ĩyo nĩ irĩkũ ũhote rĩu kũmĩambĩrĩria wega nĩ kũrĩ kĩheo biacara kĩheo kĩa biacara no ũkorwo nakĩo na no wĩkiriĩtĩre tondũ every career nĩ koragwo na biacara ona ũngĩthiĩ arĩa makinyaga university rĩ makinya monagia kwĩigĩra biacara ũguo rĩu wabundithio kũiga biacara ona okorwo
ti kindu aciarirwo nakio kwĩ kindu mundu aciaragwo nakio na kwĩ kindu mundu ekagirwo biacara mundu wothe no eke no wikirwo biacara na wike tondu ni uguthomithio uria ikagwo no ungimeingirira utathomithitio uria ikuruta ona ya kwendia marigo ni igukurema tondu uria endagia marigo waini ugathi ukagura nyama no riu ukuina atia na ta riu no ukorwo ukiina na ugakorwo na biacara no uine no ukorwo na biacara uine uga produce nyimbo ugaciendia iyo ni biacara koguo urenda kuga atiriri riu haria ndirakunyita biacara yaku iraini-ini ya kiheo giaku niguo ndirenda kuga mbeca ciaku ci iraini-ini ya kiheo giaku oguo reke twambe tuoe thimu ingi hello turaria na ukuma mwena uriku turaria na Maina kuma mwena wa Kirinyaga Maina Kirinyaga mwatukiria ki guku no heho ikirai magoti mutikarware homa tutikarware homa riu ndukiarie na mugeni witu wa Ũmũthi no ndenda kwari nake aria nake aya nyarakuigua nera njigua Mũtaarani kwero atia ni kwega muno okay na ni njitagwo Maina kuma mwena wa Kirinyaga uhoro waku Maina ni kwega muno na nguria atiriri njuria mundu andu amaritaya ri mundu aritaya wira-ini na urimi ndukuhotaga no athie mugunda-ini ungicoka atia kwibundiria wira ucio wa kurima ni wega muno Maina njokie kana ni ukwamba kuoya kingi reke twambe tuoe thimu ingi hello okay ni tugugucokeria Maina hello thank you reke twambe tucokerie Maina Maina uhoro wa karia tariu ungiambiriria tuge wambiriria warimu gutire hindi ungicoka uthii ugatuike ati ni wathie kurima ndungihota no ukuremo na nikio urona andu aingi ni marakua na ihenya tondu wathi waritaya tondu ndwebangire wega ri ukona mwarimu aritaya agathi kwambiriria kanitha tondu ni mawira macio ni mambagiriria either atuika akambiriria kanitha kana agathi akaiga nduka ndaiga nduka in his life riu akuhuthira tubeca tutu tuothe arari natuo kuiga nduka tugathira kana ige kanitha no aiga ri andu aria mangioka kanitha yo no andu arika riake uguo kanitha ekagwa uguo mundu ari wira-ini karia no wambiriria wanjie kwibanga o tene miaka-ini yaku ya miaka 35 angikorwo no igua no wiciragia ni ukaiga studio ri wambiririe kwibanga riu angĩkorwo nĩ ũigua nĩ ũkahingũra station yaku ũranjia kwĩbanga ũrĩ gũkũ gwa Kameme ti wauma gwa Kameme wabutuka na waritaya atĩ nĩrĩo ũrauga nĩ ngũhingũra yaku ũkambia gwethaga mĩtambo ndĩngĩhotekeka no nginya wĩbange tene kuritaya ti kuga ati wambiriria wira ungi kuritaya wauga urathi na mbere na mũtũrĩre ũrĩa wawambĩrĩirio tene koguo mundu ebangage riu ni wa discover ũrĩa wagiriire kiheo giaku na riu ni wambĩrĩria thabarĩ yambagĩrĩria wona wemenya ri na ni wa discover riu ri ugathie riu ukambĩrĩria ku explore the options ukerora industries-inĩ ri tondu ni ndireyonire mwena wakwa ni mwena wa urutani wa kwarĩria andu kana ni wa mwenda wothe undu wothe uhutanitie na medicine kana ni undu wothe wa art wa wĩini wa kucora wa ki tungirora industries-inĩ ri niko wĩra ũyũ wonekaga kana niko ingĩhota guteithika ni college iri kuiheanaga ko ni mundu ngithie college ni college iri kuiheanaga maundu maya uka discover wona wa discover ri ni industry arafu in those industry ukamenya career options iri ukamenya riu ndagitari ri ona tondoga ni ndagitari ri no nduike surgeon no nduike researcher othe na ni ndagitari uguo ni hari ni mwene ingienda warikia kumenya uguo ri ugatuika focused ukamenya riu gwenda surgeon kana nie ndi mutangathi gwenda kwaragia ndikwenda office na wamenya uguo riu ukambiriria riu ko build your career from that no wamenya riu ni ndi mutangathi ni ndire mwandiki na ndire mwandiki na ndire mundu wa office ndi mutangathi wa kuiguagwo ni andu ugathie college iria cibatie no ugethomithia na hindi yo ri ni utwikire focused ni umekire decision wauga ni ndirenda utangathi
ukambĩrĩria rĩu goal setting setting goal ukeira atiriri uguo toria ngugaga uguo maina kuragia riu ni ndambĩrĩria gutangatha ndi haha gutangathira Kameme miaka igana gutura kuo nginya ngari taya na kothi gutura kuo nginya ngari taya ri ndirenda atia in future goal setting ni 5 years in 10 years in 15 years ndirenda gukanjia yakwa kana ndirenda mbeca iria ngarikia nacio ni ngathie ngome ndiage kahora nginya ngakua kana ngenda atia so you get focused, you set goals wa set goals ri riu wambĩrĩrie gu plan you action planning goals ici wa set ri guci achieve atia aikorwo ndirenda in future ndiratumira media tondu nikuo turi as an example aikorwo ndirenda in future gugaka Kameme gakwa ri ngwika atia ngwambĩrĩria kumenya ndanjia gu save number 2 ndanjia kurora register gwa atia number 3 ndanjia nginya gu source andu aria ingiandika by the time agakorwo werire ndirenda guikara Kameme miaka 15 by the time you are 14 years here ni usetete maundu maku mothe uguo ni action ureka last you take action wambĩrĩrie riu guku ni experience uragain na wagain experience na tondu ni wekire ni utwikire forecast ri riria ukouma guku ri ndugakwama na riu ri mimi no nyende kuria atiriri akiuria ngwenda gukorwo gicokeria na nikia korwo kiurio ni andu aria mararitaya mundu uraritaya mahitia maria andu maria maritayaga andu amwe ni makuaga na ihenya muno ni undu wakwa gwika mahitia maria manene mekagwo ni andu aria kuritaya ni mariko mahitia maria andu akuritaya mekaga ri ni kwaga kumenya ati ndugutura urutaga wira ihinda rimwe at one time in life ni ukaritaya kana no uvuto ume wira-ini uguo muthenya uria wa mbere waingira wira-ini wanjia kwibanga ukamenya ko ni wira ri ni wa mwene no uvuto rucio ndingivuto rucio ingika atia ngutwika desperate ngakue ni urona nginya mundu arakinya miaka 55 thiku ici kura rita ona 60 wakinya 60 no arenda guthie kwiyongerera tumiaka na ni anogire ona mundu wa research ri akiuga mundu aritayage na 60 years ni amenyete by that time you have no strength reke twambe tugukorwo tugiuka kwaririria maundu mau na mwiroreri ni ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ tugukorwo tugicokereria reke twambe tuhuruke hanini tukunde mai tucokererie na nigetha tutirithie tabarĩra ya rĩkĩratha ndũgathiĩ haraya.
Nĩ tabarĩra ya kũrunga igĩrĩ tukire tabarĩra ya kĩarĩki kĩa wonjoria na twĩna mũndũ gwĩtwo Mary Mwaniki nĩ mũtaarani na arathiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo ũkĩmarora rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtabũra kĩheo gĩaku kĩrĩa Ngai akũhete. Twĩragwo kĩheo gĩaku kĩrĩa Ngai akũhete nĩkuo mbeca ciaku ikoragwo, nĩkuo gĩkeno gĩaku gĩkoragwo na nĩkuo gũkorwo ũgĩkũria gũkoragwo. Na rĩrĩa wakorwo ũrĩte njĩra ũtekũmenya kĩheo gĩaku nĩ ũkoragwo na thĩna mũnene mũno, na nĩkĩo wonaga andũ arĩa othe twakorwo tukirwo metagĩrĩra Friday kinye nigetha mainũke, ukona mandĩka it is Friday nĩ tũinũke, matikoragwo mendete wĩra. Monday yakinya makaigua ta mekũrĩra. Acio nĩ andũ arĩa matendete wĩra wao na nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrora kũrĩa kĩheo kĩao nĩ kĩrĩkũ nigetha mathi makaigithie kana magĩtuĩke andũ angĩ kana kĩrĩa Ngai endire. Na reke tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Mary nigetha tũkorwo tũgĩtiriha nderũ, tũtigĩtie ndagĩka 10 tu nigetha tũrĩkie kĩheo kĩa mũndũ. Gĩthomo nigetha ũmenye kĩheo gĩaku wagĩrĩire gũkorwo gĩthomithio kuma ku. Gĩthomo nĩkĩagĩrĩire gũthomithio kũrĩ mwana agĩrĩire aigana atĩa? Mwana nĩ agĩrĩire kwambĩrĩria kũmenyo kĩheo gĩake right from the 3 years nĩ mũciari. Akinyia mĩaka 3. Rĩu mũciari nĩ ũbatiĩ kũmũdiscover. No akinya form 2 in high school nĩ abatiĩ gwĩkĩrwo test nigetha tondu form 2 mwana ucio akoragwo ari na kindu 15 years. Career psychometric test ndekagirwo mwana wina less than 15 years. Tondu fuma 15 years ni mundu wina understanding. Ni arahota ginya gucokia ciuria icio wega. Ekirwo test iyo ri ni ari mwarimu ni akuhota kumu-guide. But one challenge we are having, tutire na career guidance teachers. Tondu even on a secondary school mathi college matifundithagio gutuga career teachers. Mwarimu head teacher okaga karora athomithagio mathabu githungu githweri. Headmaster okaga karora mwarimu uri onekaga ta kind ta mwega akamwira we niwe career teacher. Onake ndoĩ ũrĩa gwĩka tondu onake ndateithirio. Rĩngĩ mwarimu ũyũ uri ona career ĩno tiendaga. No rĩu twĩna bahati tondu discover your career nĩ metĩkĩrĩtio nĩ thirikari kwambĩrĩria career guidance training institute. Megũtrain rĩu andũ nginya andũ ordinary andũ rĩu megũthomithio gũthomithia andũ gũthomithia andũ about kwĩmenya. Andũ megũthomithio gũthomithia andũ kwĩmenya. Kwĩmenya. Na rĩu ana mwarimu abundithio ambe menya acokia abundithio ũrĩa gũthomithia mwana kwĩmenya rĩ. Hĩndĩ ĩyo tũtikoragwo na issues, tũtirĩkoragwo na issues cia mwana gũthiĩ gwĩka course ĩrĩa atarenda kana ĩrĩa tombeirwo. Mwana rima form 4 akĩmenyaga niĩ ndathi gwĩka kĩndũ kĩna. Na rĩu rĩ tondu tũtirĩ na arimũ na system ĩyo ya gĩthomo nĩ ĩrambĩrĩirio ya ciana gũkorwo ikĩrũmĩrĩra taranda yao. Ũrenda kũnjĩra megũkorwo magĩthomithio nĩ tondu gũtirĩ na arimũ mathomithĩtio? Nĩ tuge tondu kuma o kĩambĩrĩria tũgĩtũirio ũguo rĩ tukwĩra Ngai atũteithie. No institution is coming up by January nĩ gũkorwo ĩrĩ on. Ũguo rĩu nĩ arutani mekwanjia gũthomithia. Marĩthomaga kahinda kaigana atĩa? It could be school based tondu ni arutani na me cukuru. No ona gutuika ona discover your career ni magithiaga county iria arutani anene a warimu a county yo metikirite. Niguo reke twambe tuoe thimũ Mary nigetha tukorwo tugithii na mbere. Hello Wagati. Tukumie Jesu Kristo rũcinĩ. Tumukumie hingo ciothe wĩkĩre nyaga. Nĩ ndĩkĩrĩ nyaga ũgũndũ gwĩtagwo kĩa mũtũgũ. Kĩa mũtũgũ mwatũkĩria kĩ? Kĩa mũtũgũ no thayũ wa Ngai na Kameme nĩ top. Kabisa tugacokie ngatho. Kabisa. Wewe aria nake. Kana nĩ nyonaga mũndũ ambĩrĩtie kwendia matunda. Ugacoka ugakora mundu narimo kwendia matunda, ugakwendia nduka, ugacoka ugakora mundu nambĩrĩrie kwendia ma TV. Ugacoka ugakora mundu mbucĩri-inĩ, rĩu agatongera mbucĩri-inĩ. Rĩu karia yake papa ciri baumĩrĩ. Karia yake papa ciri nambĩrĩtie maũndũ maingĩ. Mundu angĩmenya yake nĩ ĩrĩkũ na atongera mbucĩri-inĩ. No nĩagĩrĩtie maũndũ ta matano. Na atongera mbucĩri-inĩ. Mundu karia tarĩga tuge ndokumele warimu tondu karia yakwa no warimu. Warimu ninguona warimu ucwira wira ucu ninguona niguo Ngai arathime Kameme na ture wambĩtire tukanaga nĩ weo. Nĩ ngatho mũno na inyu mũrathimwo na mũtũre.
Okay, thank you. Nĩ ngatho mũno. Ndiũĩ ka hakĩrĩ na thimũ ĩngĩ. Oria atĩrĩrĩ. Ugeretie biacara nyingĩ ugacoka ũgakĩhingũra bucĩrĩ ũgatherema ũgagĩtongera hau. Ĩyo nĩyo career yaku. Wa mbere ngwenda kwĩra mwĩtwĩroreri atĩ career rĩ nĩ wĩra professional, nĩ wĩra ũtirĩinĩtwo. Ũguo mwendia ũyũ wa bucĩrĩ nĩ atirĩinĩtwo. Ũguo nĩ gambling ekire, akĩgeria matunda makĩrema, akĩgeria juice ĩkĩrema, akĩgeria nguo ikĩrema, ageria uhoro wa bucĩrĩ akĩhota biacara ĩkĩnyita. No ti career yake tondũ ĩyo ti taranda tondũ ndatirĩinĩtwo. Nĩguo. Tondũ taranda nĩ gũturĩinwo kana taranda nĩ gũciarwo? Career rĩ nĩ gũtirĩinwo. Talent nĩyo ciaragwo nayo. No career rĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũreka ũtirĩinĩtwo. Ta rĩu we wĩ mũtangathi, wombirwo talent yaku nĩ ya ũtangathi, no nĩ ũtirĩinĩtwo gũtuĩka ĩyo nĩyo tofauti ya wĩra na career na taranda. Tondũ icio ingĩtuĩkaga nĩ gambling, reke njige nyama ĩkarema, reke njige saruni ĩkarema, rĩngĩ hihi wageria gatano ĩkaingĩra yo by fluke nĩ patapotea. No mũndũ no amenye ona wĩra ũrĩa biacara ĩrĩa ũbatiĩ gwĩka ũngĩka test. Tondũ nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, very recently heane case ĩno, twekeire mwana test, mwana ũyũ ekĩte row, eka row akarĩkia, mũciari wake endaga kũmũtwara eke master. Rĩrĩa akahona akakorwo ndarenda, rĩrĩa okire gwĩko test, eko test yake aumire he's a farmer. Ithuothe nĩ twaconokaga kumwĩra tũrariga atĩ mũndũ ũyũ thomete rĩ, no rĩrĩa ũrĩa wamwĩkĩire test amũrivĩrĩirie akĩmwĩra wĩ mũrĩmi akenire, akĩanjia kuga nĩ njĩraga mami ahe mũgũnda ũrĩa wake. No ona tũkĩonaga tũmawĩra tũu rĩ, na akĩambĩrĩria he's doing very well. Agĩtigana ũguo korwo mĩaka ĩno awĩstire yothe ekĩte test ĩyo rĩmwe rĩ, ndangĩangambũrire. Wauga mwana agĩrĩire gũkorwo agĩkĩrwo test ĩyo ena mĩaka 15. Nĩrĩo tondũ nĩ mũgima na nĩ aremenya thaa icio. Koguo na mũndũ mũgima no ahote gũkorwo agĩka test ĩyo. Test ona nĩ njega mũno makĩria kwa andũ agima. Nĩguo. Especially ithuĩ twambĩrĩirie makaria na tũtiramenya kana nĩ ũgekoraga wekire karia na thutha wa gwĩkĩra mũndũ test na nĩ mũmũtaaraga. Nĩ tũmũtaaraga na tũkamũhe options cia mawĩra, tũkamũinterpretĩra test, alafu tũkamũhe options iria cioka hau ciothe mawĩra marĩa angĩruta rĩ, nĩ ũkũmũria nĩ ũrĩkũ wewe gatagatĩ ka maya nĩ ũrĩkũ uigua gũkĩenda. Agakiuga niĩ nyendaga warimũ, ũkamwĩra warimũ rĩ ũkũ apply kũna, tũmateithagia nginya mũndũ agakinyĩrĩra kĩroto gĩake. Nĩguo kiugo kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ, ona arĩa matathomete thirikari ĩna opportunity ciao. Tũtikaige ciana mũciĩ atĩ tondũ nĩ akinyire 8 akĩgwa, nĩ akinyire form 4 akĩgwa. Thirikari ĩna opportunity ciao, na kwĩna institution ta TVETs irateithĩrĩria acio matahotire gwĩka career ici twendete cia ũndagĩtarĩ cia ũndũĩ, na TVET nĩ iraheanaga nginya help ta ici. Ũguo mũciari wothe wĩna mwana ũrĩ mũciĩ, ndakaige mwana mũciĩ atĩ ndarĩ na mbeca, nĩ apply na areke mwana ũcio eko test amenyeke nĩkĩ endaga gwĩka, tondũ tũrenda generation itũ ĩkorwo na career people. Nĩguo andũ marakenerera kĩrĩa mareka, na mũndũ wothe ndakaigue nĩ ahingĩrĩirio nja. Kenya nĩ hingũrĩire andũ othe, mũthomu agakinya university, mũthomu agakinya form 4 na mũthomu agakinya class 8. Nderagwo nĩ mũtaarani atĩ ũngĩkorwo ũrathiĩ Naikuru ucoke uthii uhetie njira uhambe ngari cia Nyeri, ona ũngĩkorwo ũgũkinya Nyeri ndũngĩkinya Naikuru, no nginya ume ngari ũrĩhe tigiti ũngĩ wa gũcoka Nairobi nĩgetha ũthii Naikuru, tondũ Naikuru no ĩno na no ũndũ ũguo wĩgiĩ taranda. Angĩkorwo ũrathiaga na gũkũ na tikuo wagĩrĩire, cukĩra ngari hau woe ngari ciana kũrĩa ũrorete. Nawe Mĩrĩ ndiagĩcokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka na kwaranĩria na mũroreri wa Kameme. Mũno nĩ kũnjĩta. Ngai akũrathime. Thank you na nĩ tũgũgwĩtwo mũthenya ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ maingĩ megiĩ ũtaarani na maũndũ megiĩ family. Ngai akũrathime na ũgeithanie gĩtengera. Na Kameme tũre. Amen. No Mĩrĩ nĩ tũmendete. Thank you. Nawe